Thina wa autism ugumagira tombo undu uria ucungagiriria wathe wa meciria na kuhotomia mwiciriria hamwe na mikire ya maundu. Kuringana na ataramu wa ugima wa mwiri, thina uyu ugumagira ciana riria iraciarwo na ndungirigitika kuona ni thina wa gutura. Kuri andu bado metikitie ati autism ni kurogwo. Icera-ini ritu itura-ini ria Ruthigiti gicigo-ini kia ubunge gia Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu, turacemania na Alex Mugai Muigai wa ukuru wa miaka 40 uria ugumirwo ni thina uyu kuma guciarwo gwake. Fanya kazi kidogo. Na tondu Mugai ndangihota kwiyaria ta andu aria angi, nyina uria ni Fidelis Njoki Muigai ni aratutariria thabari ya muruwe uria yambiriirie. Ndathire na maguru mahinda maria magiriire, ndaririe mahinda maria magiriire, agakorwo ni mwana uraruga iguru, no riu ukona ringi tari mwana kurema, ringi ndahura mwana ngona tari uremi. Na kuona matiataukitwo thina uria wagumiire mwana wao, aciari yake meciragia no uremi wa ciana, no ethukuru ari wa ukuru wa miaka 7, thina uyu ni wehiriirie, na hau niho murutani wake etire aciari yake na kumoria mamutware kundu angithurimwo makiria niguo gukurana kiria kiamugiaga. Agikara nathari muno, hatiri undu anyita, oimaga kirathi we atinda agitengera kiharo tondu ni very active na ni hyper. Arehurithia the kiongo, ndaraigua ruo, ageko assessment na tugicoka tukirwo tumutware Mathare Hospital, na niguo twerirwo no athie skuru special, na gutiari irathi ati 1 2 3 4 uguo kirathi, ni mathie maikare kirathi kimwe nginya magimare. Riu maneneha undu meguingio workshop, magatwarwo workshop, na kuo ni maikare tu magathiaga, mundu amenya gwika kaundu no sawa. Gwe ndathire secondary ona ndathire college. Family yake ni yarituhirwo ni ripoti iria macokire kwamukira egie thina uria wagumiire mwana wao. Muciari ndakana blame muno ati to ni ahingirire mwana wake nyumba, ni maundu ringi maria onetio ni society. Dariri cia thina uyu ni riria mwana akinyirira ati ni akinya mieri iria agirirwo ni gukorwo agikara thi akirunga ngingo uria mwana agirirwo ni gukorwo agikara, ringi muciari akona mwana ucio ni acererwo, haria hakinya uhoro riu kwanza wa kwaria akona mwana ningi ni acererwo, ni avoidaga muno kurora mundu na maitho, arehurithia the kiongo, ndaraigua ruo tondu ciana icio kaingi ni cikoragwo na kindu kiria tugaga tolerance to pain. Tariu ucio wako ariaga ciara cikoira thakame. Njoki ni augite ni mahimbiirie mwana wao hamwe na thina uyu kuhitukira ureri mwega na kumuonia wendo. Ni nguririkana incident imwe twaingirire matatu nake, akirwo arugame mundu munene aikare thi, na akianjia bunjo, akianjia gutwira andu mata, akianjia kwihurithania ku. Conductor akiuga uyu nguhura ni uria areretwo, ngimwira ndukumuhura, ndamugucirie tukiuma matatu iyo. Riu kuguo andu ni magaga ku understand to matirona wathe ucio na maitho ringi. Ona thekia wa thina uyu, ciana iria igumirwo ni thina uyu ni iri na uhoti wa kumenya na gukurana maundu matiganite. No anungire kindu oige kina ni guku ni kuranunga undu, no inyu mutiraigua. Tau kwende twagurite mutu wa kuruga ngima, tutatumurite ri my son akiuga wende kuria ngima iyo, na akianjia bunjo, akiruta bunjo, turaruga ngima njuru, niranunga. No ira twatumurire na tugikira mai na tukianjia kuruga ngima ri, niguo twanjirie kuwa ai anga hena kaundu, kumbe mutu ari muru. Ni maiguaga na ihenya muno ringi, na nikio makome very sensitive na kuigua kwao, kuguo matiendaga kinegene kinene. Mugai ni ekuranite kuona ni atanaheirwo na ciana igiri iri na ugima mwega wa mwiri thutha wa kuhikania, na iguru wa mothe ni emathagira uboco wake wa oro muthenya kuria andikitwo wira wa gereci mwena wa Kibra guku Nairobi. Athia riu gwa cucu wao kuu ni kuo monanire na mwiritu ucio acokire kuhikia. Mutumia uria ahikire onake ni ari intellectual disability. Ngai ni akimarathimire na ciana icio, ciana igiri, kahi na kairitu. Ni ciana
ciaragia nĩ ciana cirathoma. Thĩna ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie nyina gũthomera kothi ĩgiĩ ũtarani kũrĩa ateithagĩrĩria kũheana mathomo ma motaro kũrĩ atumia arĩa mararera ciana irĩ na thĩna ta ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.